Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũkarĩrĩrie thukuru ya Thabatũ ĩrĩa tũrutaga Bibilia, na hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa kũramatĩra Mwathani indo ciake nginya acoke. Kũramatĩra Mwathani indo ciake nginya acoke. Ĩno nĩ lesson ya 12, kĩongo kĩayo nĩ iheo cia wĩhokeku. Iheo cia wĩhokeku. Ĩno nĩyo lesson ĩrĩa ĩrathomwo tarĩki 18 mweri wa gatatũ nginya tarĩki 24 mwaka ũyũ wa 2023. Ũngĩenda kuona lesson ĩrĩa tũrataũra no ũthiĩ intaneti-inĩ na andirethi ĩno twandĩkĩte haha. Ataũri na athomi aku nĩ Mũratha wa Mũgane na Kamũra wa Mũrĩu, ndungata cia Mwathani. Reke tũcokie ngatho. Mwathani witũ nĩ tũgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩrute Bibilia, na tũgakena nĩwe gũkorwo na ithuĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũrĩa wothe ũkũigua ũhoro wĩgiĩ iheo cia wĩhokeku. Tũteithie kũmenya iheo ici cia wĩhokeku nĩ irĩkũ na ũrĩa tũngĩcitonga. Gĩtũgĩrio maũndũ-inĩ mothe, gũthoma, gũthikĩrĩria, kũigua, ona gwĩka. Twĩke wendi waku. O mũndũ harĩa arĩ mũiyũrie gĩkeno gĩaku. Uge waku wĩkĩre ngoro-inĩ citũ. Tũhotithie gũkũgoca na gũkũgocithia hingo ciothe Baba mũthingu. Twahoya ũguo twĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Lesson ya 12, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 18 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023. Kĩongo gĩkuuga iheo cia wĩhokeku. Iheo cia wĩhokeku. Icigo cia lesson ya kiumia gĩkĩ nĩcio ici: Ahibirania 11 mũhari wa 6, Isaya 62 mũhari wa 11, Aroma 6 mũhari wa 23, Johana 14 mũhari wa 1 nginya wa 3, Kũguũrĩrio 21 ĩyothe, Mathayo 25 mũhari wa 20 nginya wa 23, na Aroma 8 mũhari 16 nginya wa 18. Kiugo gĩa kũnyitana mũtwe kiumĩte Mathayo 25 mũhari wa 21, na ĩkuuga ũũ: Nake mwathi wayo akĩmĩĩra atĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega wee ndungata ĩno njega na njĩhokeku. Nĩ wĩhokekete na tũindo tũnini, na rĩu ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Ingĩra ũkenanĩre na niĩ. Ona gũtuĩka tũtirutaga wĩra tũrĩhwo na ũhonokio-rĩ, Bibilia ĩhũthagĩra kĩheo gũtwĩkĩra kĩo tũikarage tũrĩ ehokeku, tondũ matagĩrĩire wega wa Ngai. Tondũ mũico wa ũhoro, kĩrĩa gĩothe tũheagwo hingo ciothe kiumanaga na wega wa Ngai tu. O ta ũrĩa Daudi andĩkire, watho wa Mwathani nĩ mũkinyanĩru, nĩ ũheaga ngoro ya mũndũ hinya mwerũ. Kĩrĩra kĩa Mwathani nĩ gĩa kwĩhokwo, nĩ kĩũhegagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Mawatho ma Mwathani nĩ marũngĩrĩru, nĩ makenagia ngoro cia arĩa mamũrũmagĩrĩra. Maathani ma Mwathani nĩ ma kĩhooto, nĩ matũmaga mũndũ agĩe na ũmenyo. Gũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ mwega, gũtũũraga nginya tene na tene. Matua ma Mwathani nĩ ma ma, na makoragwo hingo ciothe marĩ ma kĩhooto. Nĩ ma kwĩrirĩrio gũkĩra thahabu ĩrĩa njega mũno, me mũrĩo gũkĩra mũruru wa ũũkĩ. Nĩmo manjohegagia niĩ ndungata yaku, nĩ ũndũ wa kũmaathĩkĩra nĩ ndathimagwo. Ĩyo nĩ Thaburi 19 mweri wa 7 nginya wa 11. Kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa Bibilia nĩ kwaragia ũhoro wĩgiĩ iheo citũ, iria twĩrĩirwo kũgerera he Jesũ thutha wa gũcoka gwake hingo ya kerĩ. Rĩrĩa kĩhinda gĩkĩ gitũ kĩũru mũno gĩa gũkorwo mehia-inĩ gĩgathira o rĩmwe biũ kaimana, twĩrĩirwo kĩ? Na nĩ merĩkũ twĩ nayo atĩ kĩu twĩrĩirwo nĩ tũkagĩa? Jumapili tarĩki 19 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumapili nĩ kĩheo kĩa wĩhokeku. Kĩheo kĩa wĩhokeku. Ahibirania 11 mũhari wa 6 ekuuga atĩrĩrĩ: gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkenia Ngai atarĩ na wĩtĩkio. Amu mũndũ o wothe agĩũka harĩ Ngai no mũhaka akorwo etĩkĩtie atĩ kwĩ Ngai, na Ngai ũcio nĩ aheaga andũ arĩa mamũcaragia iheo. Ciugo ici twagĩrĩirwo nĩ gũtaũkĩrwo atĩa nĩcio?
Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa twacigua? Rora ona kũgũrĩrio 22:12, Isaya 40:10 na Isaya 62:11. Ũcokie kĩũria gĩkĩ: maandĩko maya maratũruta atĩa? Kũguũrĩrio 22:12 hekuga, Jesũ ekuga, atĩrĩrĩ, nĩndĩroka o narua, ngũka na iheo ciakwa nĩguo he o mũndũ kĩheo gĩake kũringana na ciĩko iria aneka. Isaya 40:10 ĩroiga atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai nĩaroka gwathana arĩ na ũhoti, aroka hamwe na andũ arĩa ahonoketie. Isaya 62:11, atĩrĩrĩ, Mwathani nĩanĩrĩire thĩ yothe akoiga atĩrĩ, ĩrai andũ a Jerusalemu, Mwathani nĩaroka kũmũhonokia. Aroka arĩ na iheo ciake, atongoretio nĩ andũ arĩa ahonoketie. Iheo cia Ngai iria heaga ciana ciake iria imwĩhokete nĩ cia mwanya, na ta maũndũ maingĩ ma kĩroho nĩ makĩrĩtie ũrĩa tũngĩhota gũtaũkĩrwo. Ndungata ya Mwathani Ellen G. White thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩgwĩtwo Great Controversy, karatathi ka magũrũ-inĩ 675, ekuga atĩrĩrĩ, rũthiomi rwa mũndũ rũtingĩhota gũtarĩria wega iheo cia ũthingu. Ciũĩkaine no arĩa guũrĩrie tu. Gũtirĩ meciria ma mũndũ mangĩhota gũtaũkĩrwo nĩ riri wa igũrũ kwa Ngai. Jesũ arĩkirie kwaria ũhoro wa irathimo iria ahingũrire nacio mahunjio make ma kĩrĩma-inĩ na ciugo ici: kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa manyariragwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũthingu, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Kũrathimwo-rĩ nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũmũruma, makamũnyarira na makamũigĩrĩra igenyo cia mĩthemba yothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa. Kenagai na mũcanjamũke, tondũ iheo cianyu nĩ nene igũrũ kwa Ngai. Ũguo noguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Ũguo nĩguo Mathayo 5:11-12 yugĩte. Thutha wa kũgweta njorua cia wĩtĩkio thĩinĩ wa Ihibrania 11-rĩ, mwandĩki arũmanĩrĩirie na gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire Jesũ etĩkĩre gũkua mũtharaba-inĩ. Ihibrania 12:1-2 ĩkuga atĩrĩrĩ, kuona atĩ nĩtũthiũrũrũkĩirio nĩ gĩkundi kĩnene ũguo kĩa aira, rekei tweherie mũrigo wothe ona mehia marĩa menyitĩrĩire harĩ ithuĩ, tũteng'ere twĩrutanĩrie gĩcindano kĩrĩa kĩ mbere itũ. Rekei tũteng'ere tũroretie maitho maitũ harĩ Jesũ, ũrĩa arĩ we mũtongoria wa wĩtĩkio witũ kuuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. We-rĩ, nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa amenyaga atĩ kĩ mbere yake, nĩomĩrĩirie gũkua mũtharaba-inĩ atekũũria gũconorwo, na rĩu aikaire mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Kũheo kĩheo nĩ ũndũ wa wĩhokeku, ona gũkĩrĩ ũguo ti ũndũ ũmwe na ũhonokio na njĩra ya ciĩko. No gatagatĩ-inĩ gaitũ ona kana andũ arĩa mandĩkĩtwo Bibilia-inĩ warĩ na ciĩko njega, wagĩrĩire kũigana mbere ya Ngai nĩgetha egĩre ũhonokio. Na magũtirĩ ona ũmwe. Ũcio nĩguo ũrutani mũnene wa mũtharaba wa Kristo. Akorwo nĩtũngĩahotire kwĩhonokia ithuĩ ene na ciĩko citũ, Jesũ ndarĩ hĩndĩ angĩathire mũtharaba-inĩ. Handũ ha ũguo, gĩtũmi no mũhaka gũkorwo nĩ wega wake. Aroma 11:6 ĩkuga atĩrĩrĩ, amathurĩte nĩ ũndũ wa wega wake, no ti ũndũ wa ciĩko ciao. Amũkorwo amathurĩte nĩ ũndũ wa ciĩko ciao, wega wake ndũngĩtuĩka wega kũna. Handũ ha ũguo, wega wa Ngai ũkĩoneka ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa ũrĩa Ngai atwĩkĩire na ũrĩa ekĩte thĩinĩ witũ. Tũtaũkĩirwo atĩa ngũrani ya ũhonokio nĩ ũndũ wa wega wa Jesũ na kĩheo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũrutĩire Ngai. Twara macokio maku kĩrathi-inĩ gĩaku mũthenya wa Thabatũ. Lesson ya 12, Jumatatũ, tarĩki 20 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa Jumatatũ nĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo wa tene na tene. Ithuĩ tũrĩ andũ, ona twende kana tũtiende, ihinda rĩa tene na tene nĩrĩtwetereire. Kũringana na Bibilia, ũtũũro wa tene na tene ũgakorwo na moimĩrĩra mĩthemba ĩrĩ. O mũndũ arĩ wiki nĩagatuĩrwo muoyo ũtagathira, kana gĩkuũ gĩa tene na tene. Ũguo nĩguo na gũtirĩ gũtaganĩria macio merĩ.
Muoyo wa tene na tene na gĩkuũ gĩa tene na tene itingĩtukana. Gĩcunjĩ muoyo na gĩcunjĩ gĩkuũ. Nĩ kĩmwe muoyo kana kĩrĩa kĩngĩ gĩkuũ. Mũndũ ũrĩa ũkagaya muoyo akagaya muoyo ũrĩa ũtagathira mĩndĩ na mĩndĩ, na wa gĩkuũ agakua tene na tene. Thoma Aroma 6:23 na Johana 3:16. Nĩ kĩĩ na kĩĩ twĩ nakĩo tũrĩ na ũhoti wa gwĩthurĩra? Aroma 6:23 hekuga, nĩ ũndũ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, no kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga nĩ muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Johana 3:16 hekuga, amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩ aheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩ kĩĩ nakĩ twĩ nakĩo twĩ na ũhoti wa gwĩthurĩra? Nĩ hinya kũhũra mbica ya kĩndũ ngũrani na kĩrĩa kĩngĩ ta ĩrĩa ĩho gatagatĩ-inĩ ka muoyo na gĩkuũ. Nĩguo kana tiguo? Ũkuona atĩa? Angĩkorwo nĩ ũrathoma ciugo ici nĩ ũthurĩte muoyo wa tene na tene. Na akorwo ndũthurĩte muoyo ũtagathira, ũhoro ũcio nĩ ũrawĩciria. Ngai we nĩ arĩ na ũhoti wa mwanya tondũ no eke ũrĩa wothe oigaga no eke, kũhingia ciĩranĩro ciake. Ithuĩ mwena witũ wĩra witũ no kũmwĩtĩkia. Tũigĩte wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa ngumo na ũhoti wa Jesũ, na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio twathĩkĩre uge wake. Thoma Johana 14:1-3. Ekuga atĩrĩrĩ, Jesũ akĩmeera atĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro, ĩtĩkiai Ngai ona niĩ mũnjĩtĩkie. Mũciĩ kwa Awa kwĩna cikaro nyingĩ, korwo ti ũguo kũhana-rĩ, no Ngai ngĩamwĩra atĩ ndathiĩ kũmũthondekera handũ. No ndarĩkia gũthiĩ na ndamũthondekera handũ, nĩ ngacoka njũke ndĩmũiyĩre, ndĩmũtware gwakwa, nĩgetha ona inyuĩ mũikare o harĩa niĩ ndĩ. Mwathani aratũtaara atĩa thĩinĩ wa mũhari wa mbere, na nĩkĩ atwĩrĩire mũhari wa kerĩ na wa gatatũ? Mĩthenya-inĩ ya mũthia ya ũtungata wake gũkũ thĩ, Jesũ nĩ aririe ciugo ici cia magegania, ciugo cia kũhe arutwo ake kĩĩrĩgĩrĩro kĩna mwĩhoko na ũmĩrĩru. Ciugo ici nĩ ciatũmaga macanjamũke hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gũkua ngoro na macemania na magerio. Ciugo icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũtwĩkĩra hinya ona ithuĩ. Jesũ okire kuuma igũrũ na agĩcoka matu-inĩ o ta ũrĩa atwĩrĩte. Nĩ ngacoka njũke ndĩmũiyĩre, ndĩmũtware gwakwa, nĩgetha ona inyuĩ mũikarage o harĩa niĩ ndĩ. Na hihi makĩria ya gũkĩra maũndũ mothe, gũkua kwa Kristo mũtharaba-inĩ rĩrĩa okire rĩa mbere nĩkuo gũtũheaga wĩtĩkio ũrĩa mũrũmu mũno wa gũcoka gwake hingo ya kerĩ. Tondũ akorwo gũtirĩ gũcoka hĩndĩ ya kerĩ, bata wa gũka rita rĩa mbere wakĩrĩ ũrĩkũ? O ũguo twĩna ma atĩ Jesũ nĩ atũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, noguo twĩna ma atĩ o toguo eranire, no ndarĩkia gũthiĩ na ndamũthondekera handũ, nĩ ngacoka njũke ndĩmũiyĩre, ndĩmũtware gwakwa, nĩgetha ona inyuĩ mũikarage o harĩa niĩ ndĩ. Guo nĩ Johana 14:3. Ta wĩcirie makĩria atĩ gũka gwa Kristo hĩndĩ ya mbere nĩ ũira wa ma wa gũcoka gwake hingo ya kerĩ. Nĩ atĩa wathire na mbere rĩrĩa okire hĩndĩ ya mbere ũtũmaga twĩhoke kĩĩranĩro gĩake atĩ nĩ egũka rĩa kerĩ? Jumaine 21. Jerusalemu njerũ. Ũtaarĩria wa Bibilia wa Jerusalemu njerũ nĩguo Abrahamu onire thĩinĩ wa wĩtĩkio, nĩ gũkorwo nĩ atanyaga kuona itũũra rĩrĩ na mĩthingi mĩrũmu, rĩrĩa mũthondeki na mwaki warĩo nĩ Ngai. Ibuku rĩa Ahibirania 11:10. Jerusalemu njerũ nĩyo mwako wa Ngai, wakĩirwo arĩa mamwendete na mahingagia maathani make. Jerusalemu njerũ ĩgakorwo ĩ mũciĩ wa ciana njĩhokeku cia Ngai kũrĩa matu-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 1000 na thutha ũcio thĩinĩ wa thĩ njerũ tene na tene. Kwĩna ũhoro mwega kũrĩ amwe aitũ arĩa tũtendete gũthamathama. Ngai nĩwe ũroraga maũndũ mothe. Johana oigaga onire itũũra taũ, ngĩona itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka riumĩte igũrũ kwa Ngai,
rĩharĩirio ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, kũguũrĩrio 21 mũhari wa 2. Reke tũthome kũguũrĩrio 21. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Igũrũ rĩa mbere na thĩ ya mbere nĩ ciathirĩte, o narĩo iria rĩa mbere rĩtiarĩ ho. Ningĩ ngĩona itũũra rĩrĩa itheru, nĩrĩo Jerusalemu njerũ, rĩgĩikũrũka riumĩte na igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Na ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩaria kuuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai rĩu kĩrĩ hamwe na andũ, nake arĩikaranagia nao, nao matuĩke andũ ake. Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao, na nĩ egũtuĩka Ngai wao. Nĩ ekũmagiria maithori mao mothe, tondũ gĩkuũ kana kĩeha kana kĩrĩro kana ruo itigacoka gũkorwo kuo rĩngĩ, tondũ maũndũ marĩa ma tene nĩ mathiru. Ningĩ ũrĩa waikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ nderũhia indo ciothe. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka ũguo, tondũ icio nĩ ciugo cia kwĩhokeka na nĩ cia ma. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kwahinga, nĩ niĩ Alifa na nĩ niĩ Omega, kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro. Mũndũ o wothe mũnyotu nĩ ngũmũhe maaĩ ma kũnyua kuuma gĩthima-inĩ kĩa muoyo, na ngũmũhe o tũhũ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũhotana nĩ ekũgaya maũndũ maya kuuma harĩ niĩ. Ngũtuĩka Ngai wake, nake atuĩke mũriũ wakwa. No iguoya na arĩa matetĩkĩtie, imaramari, oragani, ahũri maraya, arogi, andũ arĩa mahoyaga mĩhianano, na arĩa othe mahenanagia, acio mena handũ hao icuga-inĩ rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na kĩu nĩkĩo gĩkuũ gĩa kerĩ. Nake ũmwe wa araika arĩa 7 marĩ na mbakũri iria 7 iria ciarĩ na matũhũhũ marĩa 7 ma mũthia agĩũka harĩ niĩ, akĩnjĩra atĩrĩ, ũkanguonie mũhiki, o we mũtumia wa gatũrũme. Na ningĩ nyitwo nĩ roho, nake mũraika ũcio akĩngua, akĩndwara kĩrĩma-inĩ kĩnene na kĩraya, akĩnyonia Jerusalemu itũũra rĩrĩa rĩamũre, rĩgĩikũrũka riumĩte na igũrũ kwĩ Ngai, rĩrĩ na riri wa Ngai. Itũũra rĩu rĩakengaga ta mahiga ma goro, rĩakengaga ta mahiga ma goro marĩ na marangi mĩthemba mĩingĩ, metagwo jasperi, rĩkahana o ta gĩcicio. Ningĩ rĩarĩ na rũthingo rũnene rũraya mũno, na rwarĩ na ihingo 12, nacio ihingo icio nĩ ciarangĩrĩtwo nĩ araika 12. Kũu ihingo-inĩ nĩ kwandĩkĩtwo marĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya andũ a Isiraeli. Na rĩrĩ, o mwena wa rũthingo warĩ na hingo 3, mwena wa irathĩro ihingo 3, mwena wa rũgongo ihingo 3, mwena wa kĩanda ihingo 3, na mwena wa ithũĩro ihingo 3. Rũthingo rũu rwa itũũra nĩ rwarĩ na mĩthingi 12, na mĩthingi ĩyo nĩ handĩkĩtwo marĩtwa ma arutwo arĩa 12 a gatũrũme. Nake mũraika ũrĩa wanjarĩirie arĩ na kamũtĩ ga thahabu ga gũthima itũũra rĩu, ihingo ciarĩo na rũthingo rwarĩo. Itũũra rĩu rĩarĩ na mĩena 4 yaiganaine, ũguo nĩ kuuga kũraiha, kwarama nĩ rĩaiganaine. Nake mũraika ũcio agĩthima itũũra rĩu na kamũtĩ gake ga gũthima, narĩo rĩarĩ kilomita 2,400 kũraiha, na kwarama o taguo, na kwambata na igũrũ o taguo. Na rũthingo nĩ arũthimire, naruo rwarĩ na mita 60 kwambata na igũrũ, kũringana na mũthimĩre wa mũndũ, na noguo mũthimĩre wa mũraika. Naruo rũthingo rũu rwakĩtwo na mahiga ma goro marĩ ma marangi mĩthemba mĩingĩ metagwo jasperi, narĩo itũũra rĩo rĩene
rĩarĩ rĩa thahabu theru biũ ta gĩcicio, na mĩthingi ya thingo cia itũũra rĩu yagemetio na mahiga ma goro ma mĩthemba yothe. Mũthingi wa mbere warĩ wa mahiga ma goro marĩ na marangi mĩthemba mĩingĩ metagwo jasperi, na wa kerĩ warĩ wa mahiga ma goro mũno ma rangi wa buruu, na wa gatatũ warĩ wa mahiga ma goro mena tũcigo twa marangi merũ na ma gĩtĩĩri, na wa kana warĩ mahiga ma goro ma marangi wa ngirini ũrĩa mũtheru mũno. Mũthingi wa gatano warĩ na mahiga ma goro marĩ na marangi mĩthemba mĩingĩ metagwo onikisi, na wa gatandatũ warĩ na mahiga ma goro ma rangi mũtune. Wa mũgwanja warĩ wa mahiga ma goro marĩ na marangi mĩthemba mĩingĩ mahana thahabu, na wa kanana warĩ wa mahiga ma goro ma rangi wa ngirini kana wa mũtukanio wa buruu na ngirini. Mũthingi wa kenda warĩ wa mahiga ma goro ma marangi wa yellow, na wa ikũmi warĩ wa mahiga ma goro ma rangi wa iria kana wa kĩbuu, na wa ikũmi na ũmwe warĩ wa mahiga ma goro ma rangi wa buruu kana wa mũtukanio wa buruu na ngirini. Naguo wa ikũmi na ĩrĩ warĩ wa mahiga ma goro ma rangi wa babo. Ihingo iria ikũmi na igĩrĩ ciarĩ ruru ikũmi na igĩrĩ, o kĩhingo gĩathondeketwo na ruru ĩmwe. Njĩra ĩrĩa nene ya itũũra yarĩ ya thahabu ĩrĩa theru biũ o ta gĩcicio. Na rĩrĩ, ndionire hekarũ kũu itũũra-inĩ, nĩ tondũ hekarũ yakuo nĩ Mwathani Ngai we mwene hinya wothe na Gatũrũme. Ningĩ itũũra rĩu rĩtiarĩ na bata wa kũmũrĩkĩrwo nĩ riũa kana mweri, amu riiri wa Ngai nĩguo ũtheri warĩo, na tawa warĩo nĩ Gatũrũme. Andũ a thĩ magathiaga na ũtheri warĩo, nao athamaki a thĩ marehaga ũtonga wao thĩinĩ warĩo. Ihingo cia itũũra rĩu igatũũra ihingũrĩtwo mũthenya wothe, gũtirĩ hingo ikahingwo, tondũ kũu gũtirĩ hingo gũgatuka. Ũtonga wa ũnene wa andũ a ndũrĩrĩ nĩ ũkarehagwo thĩinĩ wa itũũra rĩu, no gũtirĩ kĩndũ kĩna thaahu gĩgatonya itũũra-inĩ rĩu, ona kana mũndũ wĩkaga ciĩko cia thoni kana waragia maheni. No arĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Gatũrũme rĩa muoyo oiki magatonya kuo. Reke tũthome kũguũrĩrio mũrango wa 21. Nĩ marĩkũ mamwe ma maũndũ marĩa twĩrĩirwo? Nĩ maũndũ maingĩ me haha meciria maitũ matangĩhota gũcũrania. Ithũkĩtio ta ũrĩa kũrĩ nĩ wĩhia, na ciũĩ tu o thĩ ĩgwĩte na nyanange nĩ waganu. No ũrĩa tũtaũkagwo nĩ ũiyũire mwĩhoko. Mbere, ta ũrĩa Jesũ aikarire na ithuĩ gũkũ thĩ ĩgwĩte rĩrĩa okire na mwĩrĩ, ũguo noguo agaikarania na ithuĩ thĩinĩ wa thĩ njerũ. Ndwakĩrĩ kũrĩ arĩa monire Jesũ hakuhĩ na we mwene. Tũgakorwo na mweke ta ũcio rĩngĩ, na rita rĩrĩ tũtikahumbwo gĩtambaya kĩa wĩhia gũthiĩka kĩrĩa tũrona. Ningĩ rĩngĩ tũmenyaga atĩa ũrĩa ũĩ o maithori na ihoru, na ningĩ tũmũmenyaga atĩa ũrĩa ũĩ o maithori na ihoru na kĩrĩro na ruo, gũtaũkwo nĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria nene mũno thĩinĩ wa Biblia yothe. Nake
nĩ akamagiria maithori mothe mathire maitho-inĩ mao. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũgakorwo na gĩkuũ, ona kana gũcakaya kana kĩrĩro kana ruo, nĩ gũkorwo maũndũ marĩa ma mbere nĩ meherete magathira. Kũguũrĩrio 21:4. Maũndũ mothe marĩa magakorwo mahĩtũkĩte nĩmo maũndũ marĩa mahĩtũku. O maũndũ macio matagĩrĩire gũkorwo kuo ona hau, matagĩrĩire gũkorwo kuo ona hau kabere. Ningĩ kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Mwathani kĩa Ngai hathereraga rũĩ rwa maĩ matheru ma muoyo, na mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ nĩ mũtĩ wa ũgima. Gĩtĩ kĩa wathani kĩa Ngai gĩgakorwo kũu, na nĩ makona ũthiũ wake. Kũguũrĩrio 22:4. Ningĩ arĩa akũũre magaikaraga makuhanĩrĩirie na Ngai, ũndũ mahinda maingĩ thaa ici tũtionaga. Thoma Kũguũrĩrio 21:8. No iguoya arĩa matetĩkĩtie, imaramari, oragani, ahũri maraya, arogi, andũ arĩa mahoyaga mĩhianano, na arĩa othe mahenanagia, acio mena handũ hao icua-inĩ rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na kĩu nĩkĩo gĩkuũ gĩa kerĩ. Igũrũ rĩa arĩa makang'ethera itua rĩa gĩkuũ gĩa kerĩ, nĩ rĩhia rĩrĩkũ rĩa mau magwetetwo hau rĩtangĩoherwo nĩ Jesũ? Nĩkĩ ningĩ andũ aya makora rĩrĩa angĩ arĩa mekĩte maũndũ ta macio nĩ mahonokirio? Nĩ ũtiganu ũrĩkũ mũnene wĩho gatagatĩ-inĩ ka ikundi ici igĩrĩ? Jumatano, Machi 22. Kũiga maũndũ magĩrĩire. Gũkuhĩrĩria mũico wa ũtungati wa Jesũ, arutwo ake nĩ mokire kũrĩ we keheri-inĩ na makĩmũũria, ta twĩre maũndũ macio magekĩka rĩ, na kĩmenyithia gĩa gũcoka gwaku na kĩa mũthia wa mahinda maya nĩ kĩrĩkũ? Ibuku rĩa Mathayo 24:3. Jesũ oire mĩrango ĩrĩ gũcokia ciũria ciao. Mathayo 24 yugaga ũhoro wa cioneki thĩinĩ wa thĩ yothe ĩtũthiũrũrũkĩirie, ta mbara, ing'ũki, ũguo. Nayo Mathayo 25 ĩkaria igũrũ rĩa mũhuanĩre wa kanitha mbere ya rĩũka rĩa Jesũ rĩngĩ. Mĩhanĩre ĩno ĩgatarĩrio na ng'ano ithatũ. Rũmwe rwacio arĩ ngerekano ya taranda, ĩrĩa yaragia igũrũ rĩa ũrĩa andũ ake mahũthĩrire iheo iria Ngai amahete. Thoma Mathayo 25 kwanjĩrĩria 14 nginya 19. Hĩndĩ ĩyo ũthamaki wa igũrũ ũkahananio na mũndũ wathiaga rũgendo, agĩĩta ndungata ciake, agĩciatha imũroragĩre indo ciake, agĩcoka agĩcigaĩra o ndungata kũringana na ũhoti wayo. Akĩgaĩra ndungata ĩmwe taranda 5, ĩrĩa ĩngĩ taranda 2, na ĩrĩa ĩngĩ taranda 1. Agĩcoka agĩĩthiĩra. Na o hĩndĩ ĩyo ndungata ĩrĩa yatigĩirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia taranda ciayo, ĩkĩona ingĩ 5. Ĩrĩa yatigĩirwo 2 o nayo ĩgĩcionjorithia, ĩkĩona ingĩ 2. No ndungata ĩrĩa yatigĩirwo 1 nĩ mwathi wayo yoimagarire, ĩkĩenja irima, ĩkĩmĩthika. Thutha wa hĩndĩ ndaya, mwathi wa ndungata icio agĩcoka agĩĩtia ndungata ciake indo ciake. Nũũ ũyũ wathiaga bũrũri wa kũraya, na nũũ ehokeire indo ciake? Kuuga kũiga maũndũ magĩrĩire nĩ ta atĩa? Rora Mathayo 25:19. Ĩroiga, thutha wa hĩndĩ ndaya,
Mwathi wa ndungata icio agĩcoka agĩtia ndungata ciake indo ciake. Maita maingĩ twĩciragia taranda tarĩ iheo cia ndũire ta kũina, kwaria, ũguo. No thĩinĩ wa rũgano ta rũrũ rwa mina, nĩcio mbeca, thĩinĩ wa Luka 19 kwambĩrĩria 12 nginya 24, tũthome, nĩ ũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe mũndũ warĩ mũnene nĩ athire bũrũri wa kũraya agatuo mũthamaki, na arĩkia gwĩkwo ũguo acoke mũciĩ. Atanathiĩ nĩetire ndungata ciake 10, akĩnengera o ndungata mina, nĩcio mbeca, mina ĩmwe, agĩciĩra atĩrĩ, cionjorithagiei nginya rĩrĩa ngacoka. No andũ a bũrũri wake matiamwendete, na kwoguo magĩtũma andũ thutha wake makoige atĩrĩ, tũtikwenda mũndũ ũyũ atuĩke mũthamaki witũ. Mũndũ ũcio nĩ athire agĩtuo mũthamaki na agĩcoka. Na rĩrĩ, akinya nĩ atũmanire agĩathana etĩrwo ndungata icio anengerete mbeca nĩgetha amenye kĩrĩa o ndungata yathũkũmĩte. Nayo ndungata ya mbere ĩgĩũka harĩ we ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, mina yaku ĩrĩa waneire nĩ ĩyoneire ingĩ 10. Nake akĩmĩra atĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega mũno we ndungata ĩno njega, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku na tũindo tũnini, ũgũcoka gwatha matũũra 10. Nayo ndungata ya kerĩ ĩgĩũka ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, yakwa ĩrĩa wanengerire nĩ yoneire ingĩ 5. Nake akĩmĩra atĩrĩ, ũgũcoka gwatha matũũra 5. Nayo ndungata ĩngĩ ĩgĩũka ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, ĩno mina yaku ndamĩohire na gĩtambaya ngĩmĩhitha. Ndagwĩtigĩrire nĩ ũndũ we wĩ mũndũ mũhahanyi, woyaga kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku na ũkagetha kĩrĩa ũtahandire. Nake mũnene ũcio akĩra ndungata ĩyo atĩrĩ, we ndungata ĩno njũru, ngũgũtuĩra na ciugo ciaku. Nĩ woĩ atĩ ndĩ mũndũ mũhahanyi, na atĩ njoyaga indo itarĩ ciakwa na ngagetha kĩrĩa itahandire. Wakĩregire kũiga mina yakwa vengi nĩkĩ, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ngoka ĩgakorwo na maciaro. Mũnene ũcio agĩcoka akĩra andũ arĩa marĩ hau atĩrĩ, oyai mina ĩyo enayo mũnengere ũrĩa wĩna 10. Mbia na ũramati nĩcio igwetetwo na njĩra mwanya. Ellen G. White onake akiuga, ngĩona atĩ ngerekano ya taranda ndĩrĩ yataũkĩka biũ. Ũrutani ũyũ mũnene wahetwo arutwo ũtuĩke kĩguni kũrĩ akristiano arĩa magatũũra matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria. Nacio taranda ici citirũgamagĩrĩra tu ũhoti wa kũhunjia na gũtaarana kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngerekano ĩno ĩhutagia indo cia gũthira iria Ngai ehokeire andũ ake. Testimonies for the Church, Volume 1, iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 197. Thoma Mathayo 25, mũhari wa 20 nginya wa 23. Ndungata ĩrĩa yanengeretwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkĩneana taranda ciayo, na ĩrĩa ĩngĩ 5 ĩkiuga atĩrĩ, mwathi wakwa, wanengerire taranda 5, no nĩ thũkũmĩte ingĩ 5. Nake mwathi wayo akĩmĩra atĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega we ndungata ĩno njega na njĩhokeku, wĩhokekete na tũindo tũnini, na rĩu nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Ingĩra ũkenanĩre na niĩ. No ndungata ĩrĩa yanengeretwo taranda 2, nayo ndungata ĩrĩa yanengeretwo taranda 2 ĩkĩingĩra ĩkiuga atĩrĩ, mwathi wakwa, wanengerire taranda 2, no nĩ thũkũmĩte ingĩ 2. Nake mwathi wayo akĩmĩra atĩrĩ,
nĩ wĩkĩte wega we ndungata ĩno njĩhokeku na njega. Nĩ wĩhokekete na tũindo tũnini, na rĩu ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Ingĩra ũkenanĩre naniĩ. Ngai arera atĩa arĩa marĩ ehokeku mũramatĩre-inĩ thĩinĩ wa wĩra wake. Ũũ nĩ kuuga atĩa atĩ ũka ũtonye gĩkeno-inĩ kĩa mwathi waku, kũringana na Mathayo 25 mũhari wa 23. Nĩ ũndũire witũ gũkorwo tũgĩciria atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ena taranda nyingĩ gũtũkĩra, na nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩĩrutĩra makĩria kũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa rũgano rũrũ, ona kũhana ũguo, nĩ mũndũ ũrĩa warĩ na taranda ĩmwe, mbia iria ciarĩ nyinyi, nĩwe wonanirie wagi wa kwĩhokeka na akĩũrwo nĩ ũthamaki. Gũkĩra twĩciragie igũrũ rĩa mĩrutĩre ya arĩa angĩ, rekei tũrore kĩrĩa Ngai atwĩhokeire na ũrĩa tũngĩkĩhũthĩra tũmũkumithie o we. Gũkanahana atĩa mwena-inĩ waku rĩrĩa Ngai agoka gũthondeka maũndũ? Aramithi, Machi 23. Maitho marorete kĩheo. Thutha wa Paulo kũgarũrũka, aingĩrire wothe thĩinĩ wa wĩra wa Kristo. Nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩake na meciria mogĩ, nĩ angĩakorirwo wa kũgacĩra mũno, arorithanĩtio na woni wa thĩ ta Musa. Paulo athurire kũnyamarĩka hamwe na ciana thingu cia Ngai, na nĩ ũndũ wa Kristo anyamaririo na mahũra, kũhũrwo na mahiga, gũikio korokoro, meri gũkuo nĩ maĩ, ng'aragu, heho na mangĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 11 nĩ mũhari wa 24 nginya 33. Ayahudi nĩ mahũrire maita 5 iboko 39. Aroma nĩ mahũrire na iboko maita 3, na nĩ hũrĩtwo na mahiga rita rĩmwe. Ndanathũkĩrwo nĩ meri maita 3, na hĩndĩ ĩmwe nĩ njikarĩte iria-inĩ mathaa 24. Ndanathiĩ ng'endo cia magũrũ na igakorwo irĩ na mĩtino mĩingĩ na njũĩ nene, na atunyani, na andũ aitũ Ayahudi, ona andũ a ndũrĩrĩ, na ya gũkorwo mĩciĩ-inĩ mĩnene, ona kũrĩa gũtarĩ mĩciĩ, ya iria-inĩ, ona ya kuma kũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ a maheni. Ndanaruta mawĩra maritũ mũno, na ngaga gũkoma matukũ maingĩ. Ndanakorwo na ng'aragu na nyota, ndanaikara heho-inĩ itarĩ na irio kana maĩ. Nĩ kũrĩ mangĩ maingĩ itanagweta, na thĩinĩ wamo nĩ harĩ ũmwe ũhinyagĩrĩria mũno, naguo nĩ gũtangĩka gwakwa nĩ ũndũ wa makanitha mothe. No ũngĩkorwo agĩte hinya na niĩ ndikorwo njagĩte hinya na take. No ũngĩhĩtithio na niĩ ndicinwo nĩ marakara. Angĩkorwo no mũhaka ndĩrahe, ngwĩraha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monanagia ũrĩa itarĩ na hinya. Ngai, na nowe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa mũrathime kinya tene na tene, nĩoĩ nama atĩ ndirahenania. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Dameski-rĩ, Varothi ũrĩa wathanaga kũu rungu rwa mũthamaki Areta nĩ aigĩire arangĩri marangĩre itũũra rĩu nĩguo anyite. No ngĩikio kĩondo, ngĩgerio ndirica, ngĩikũrũkĩrio rũthingo-inĩ, ngĩhonoka kũnyitwo nĩwe. Ahotire atĩa kũũmĩrĩria macio mothe? Ũka ũtonye gĩkeno-inĩ kĩa mwathi waku. Thoma Aroma 8:16 nginya 18. Roho ũcio nĩ mũira hamwe na maroho maitũ
atĩ tũrĩ ciana cia Ngai, tondũ tũkĩrĩ ciana ciake-rĩ, tũrĩ agai a irathimo ciothe iria aigĩire andũ ake, na no tũkagaya hamwe na Kristo kĩrĩa Ngai atũire amũigĩire, nĩ ũndũ angĩkorwo nĩ tũgũthĩnio hamwe na Kristo, nĩ tũkũgaya riri wake o naguo. Nguona atĩ mathĩna marĩa tũrona rĩu matingĩhota kũgerekanio ona hanini na riri ũrĩa tũkaguũrĩrio. Nĩ atĩa ũmenyo wa atĩ arĩ mwana wa Ngai waringithanirie maita thĩinĩ wa wĩtĩkio wake? Thogora ũrĩa Paũlũ araigĩrĩra igũrũ rĩa kĩheo kĩa etĩkia nĩ kĩrĩa gĩatũmaga aikare akenekũkĩte rĩrĩa anyamaraga nĩ ũndũ wa Kristo. Andĩkire ekorokoro ũũ: ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndigũtua atĩ niĩ mwene nĩ ndĩkĩtie kwĩnyitĩra ũndũ ũcio, no rĩrĩ, ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku, na ngerutanĩria mũno gũkinyĩra maũndũ marĩa marĩ mbere. Ngerutanagĩria gũthiĩ ndorete na mbere, nĩguo hootane heo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga, na nĩkĩo anjĩtĩire thĩinĩ wa Kristo na nĩkĩo anjĩtĩire thĩinĩ wa Kristo Jesũ atĩ nĩguo thiĩ igũrũ. Rĩu nĩ ibuku rĩa Filipi 3:13 hamwe na mũhari wa 14. Thoma Timotheo wa mbere 6 nĩ mũhari wa 6 nginya 12. Gwĩtĩkia kwa ma nĩ ũtonga mũnene mũno angĩkorwo mũndũ nĩ ekũigua aiganĩire na kĩrĩa enakĩo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ tuokire nakĩo gũkũ thĩ, na gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. Nĩ ũndũ ũcio, angĩkorwo twĩna irio na nguo-rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũigua tũiganĩire. Andũ arĩa mendaga gũtonga nĩ magũaga magerio-inĩ ona mũtego-inĩ wa merirĩria ma ũrimũ na ma ũgwati, marĩa mamagũithagia na makamanina, tondũ kwenda mbeca gũkoragwo arĩ kĩo kĩhumo kĩa maũndũ mothe moru. Andũ amwe, tondũ wa kwenda mbeca mũno, nĩ meherete makoima wĩtĩkio-inĩ na nĩ moragĩte ngoro ciao na kĩeha kĩingĩ. Na we mũndũ wa Ngai-rĩ, ehagĩrĩra maũndũ macio mothe, rũmagĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire na ma ũthingu na ma wĩtĩkio na ma wendani, gũkirĩrĩria na kũhorera. Wĩrutanĩrie kũrũa mbaara ĩrĩa yagĩrĩire ya wĩtĩkio, nĩguo wĩgĩĩre na muoyo wa tene na tene. Muoyo ũcio nĩguo we wetĩirwo hĩndĩ ĩrĩa woimbũrire wĩtĩkio waku mbere ya aira aingĩ. Iria twakorwo twarora no wega gũcoka oho rĩngĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ya bata thĩinĩ wa ciugo ici, makĩria kũrĩ ithuĩ ta Kristo? Kumana na muoroto wa Bibilia, ũgacĩru nĩ gũkorwo na kĩrĩa ũrabatarĩria ũkĩbataire, ti ũingĩ wa indo ciaku. Ũgacĩru ningĩ nĩ gwĩtia ciĩranĩro cia Ngai iria ciĩ thĩinĩ wa Afilipi 4 mũhari wa 9 ĩkoiga, nake Ngai wakwa nĩ arĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa gĩothe mũngĩkorwo mũbataire, akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩ riri thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Kũrĩkĩrĩria, ũgacĩri nĩ gũkorwo na ngatho na kĩrĩa wĩ nakĩo thĩinĩ wa Mwathani na kũmwĩhoka we thĩinĩ wa maũndũ mothe. Ngai nĩ endeire ciana ciake gũkorwo na indo cia gũkũ thĩ. Kwaria ma, oigaga atĩ othe arĩa matũũraga kĩũngai no mũhaka maherithĩke na kũnyamario. Kĩrĩa we aheanaga
nĩ kĩega gũkĩra ũtonga o wothe thĩinĩ wa thĩ ĩno. Oigaga, nĩ ndĩmũhingagĩria mabataro nĩ ndĩmũhingagĩria mabataro manyu, na kũrĩa guothe mũrĩthiaga ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Na mũico-inĩ we akahe ehokeku ake ũtonga wa ma na ũrũmbũiya na ũtũũro wa tene na tene. Nĩ kĩheo gĩa kũmakania atĩa hakuhĩ mũico wa ũtũũro wake, Paũlũ nĩ ahotire kuuga, nĩ gũkorwo nĩ nyambĩrĩirie gũitwo thĩ ta iruta rĩa kũnyuuo, narĩo ihinda rĩakwa rĩa kuuma gũkũ nĩ rĩkinyu. Nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega, narĩo ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia. Ona nĩ ndũũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, ĩrĩa Mwathani ũrĩa ũtuaga ciira na kĩhooto akahe mũthenya ũcio. Na to niĩ nyiki akahe, no ningĩ nĩ andũ othe arĩa makoretwo merirĩirie kũguũranĩrio gwake. Nĩ ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 4:6-8. Ngwĩhoya atĩ ithuothe kũgerera wega wa Ngai tũkũhota kuuga ũndũ ta ũcio, na twĩna ũmĩrĩru ta o ũcio o ũndũ ũmwe. Jumaa, Machi 24, rĩciria rĩa ndandũku. Haha hena ciugo ihana mbica ya bamĩrĩ ya kanitha njĩhokeku kĩmbia makĩramata wĩra wa Ngai gũkũ thĩ. Kĩoneki kĩa ũramati thĩinĩ wa makanitha mothe ma Seventh Day Adventist thĩ yothe. Nĩ hĩndĩ ĩmwe yũkĩte na atungatĩri na atongoria a kanitha nĩ mahotanĩte na gũthondeka na kũiguĩka kwa ũramati thĩinĩ wa kanitha. Nĩ marutanĩte, makonania na makanyitanĩra na magekĩra hinya bamĩrĩ ya kanitha kĩũramati wa mbeca kũringana na Bibilia. Andũ mareĩkĩrĩra mĩrũgamo ya kĩbibilia mĩtũrĩre-inĩ yao, nĩ marakũra na gũtanaha na kwĩigĩra kwa mahinda mwanya nĩ ũndũ wa marĩa materĩgĩrĩirwo, na magakorwo magĩteithũkana kuuma rungu rwa ũkombo wa thirĩ wa ũgũri. Mĩikarĩre yao ĩkorwo ruoro nĩ kũiganĩra mĩtugo na kũiganĩra. Mbeca nĩ irĩkĩtie kweherio ta gakai kana thũ ya Ngai, na magakorwo magĩkũra thĩinĩ wa mĩnyitanĩre yao na Ngai mũmbi. Nĩ rũcinĩ rwa Thabatũ na andũ nĩ kũingĩra maraingĩra nĩ ũndũ wa mĩtaratara. Thĩinĩ wao kũroneka o rĩciria rĩa thayũ, wagi wa kĩeha igũrũ rĩa maũndũ makoniĩ mbeca, muonekano wa meciria maiganĩru na mena ngatho. Ngucanio cia arĩa mahikanĩtie igũrũ rĩa mbeca nĩ irĩkĩtie kweherio na njĩra nene. Maraingĩra kĩgoco, meciria mao mena kĩoneki na mwĩhoko wa atĩ Ngai e hamwe nao. Motungata mothe ma kanitha nĩ maiyũrĩtio na mabataro mamo ma kĩmbeca na makonania ũkinyanĩru wa nanja wa hinya. Ikaramia wendo wa Kristo na njĩra ĩrahutĩka nĩ arĩa mena mabataro. Mbeca nĩ njige mũhohio cia gũteithia mabataro ma indo cia kanitha iria na njĩra ya kũgegania inyitagĩrĩra ũtungati, na macio mabaragĩrĩrwo na njĩra ya wega mũnene. Kĩũria kĩrĩa kĩ mbere itũ ithuothe nĩ gĩkĩ: nĩ atĩa Ngai aratwĩta twĩke na kĩrĩa o gĩothe we atwĩhokeire ithuĩ? Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: thĩinĩ wa kĩrathi, aria igũrũ rĩa kĩũria kĩa ũrĩa tũngĩtaũkwo morutani-inĩ merĩ thĩinĩ wa Bibilia maandĩke wega. Ũyũ nĩ ũhoro ũkoniĩ ũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na kĩheo kũringana na mawĩra. Tũngĩnyitithania atĩa morutani maya merĩ? Nĩkĩ kwĩruta kũiganĩra na kĩu twĩnakĩo thaa ici
ti atĩ no tũtige gũcaria nĩguo tũthondeke wega mũrũgamo wa kĩmbeca. Nĩ ta kuuga nĩkĩĩ mawoni maya matarahanana ta o mũhaka. Kĩũria gĩa gatatũ, hatirĩ kĩũria atĩ igũrũ nĩrĩtwetereire. Nĩ matua marĩkũ tũtuĩte rĩu ona arĩ manyinyi macio mangĩtũma twĩgerere kũrĩa tũgatũũra tene na tene? Ũcio nĩguo mũico wa lesoni kana wĩruti witũ, na mbere ya tũrĩkie rekei tũcokie ngatho. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Nĩ ngatho nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũruta ũhoro ũkoniĩ ũramati, ona ũhoro ũkoniĩ gwĩka kũringana na wendi wa Ngai, gwĩka ciĩko cia wendo. Tũgwĩtĩkĩtie tondũ tũhonokagio nĩ wĩtĩkio, no ti ũndũ wa kũheana. Tũteithie kũmenya ũhonokio nĩ kĩĩ, ũteithie gũtaũkwo nĩ gũkũramatĩra, ona gwĩka wendi waku kũringana na kĩrĩa ũtũhete tũramate. Nacio ngumo na ũgooci irogũcokerera. Tũrahoya wendi waku ũhinge rĩu na nginya tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, we Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen.